Mwathani agocwo kanitha, asifiwe Yesu. Reke itucokie ngatho. Oringi Mwathani twanyiha muno maguru-ini maku, tugitia ritwa riaku itheru na ri muoyo, twakuhoya muthamaki mwega uturathime Jehova, tuiguire tha no tuonekanire ihinda riri twaingira second service Jehova, turathime Mwathani uguo watutwara first service, nitukwenda gukuona Ngai, tuhe kianjiriria kiega gitagati ona kirikiriro. Nacio ngumo no goci gucokerere thiini wa ritwa itheru ria Jesu, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tukwanjia mahoya maitu ma rucini rwa muthi, ina rwimbo namba 5 ruria rweru na iria nguru namba 4. Tucamaniete guku nyumba ya Ngai. Ine Mwathani gikeno. Mwamukirite Kristo Jesu Mwathani, thiagai o uguo muri thiritu nake. Amen. Praise and worship. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Karibisha mtu katika nyumba ya Bwana, salimia mtu, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Salimia mtu na umpatie a smile this morning. Hallelujah. Salimia mtu. Hallelujah. Newega muno fafa wagayo chokaga maoya newatinigithetia amokera ngumona ngoshi newega muno fafa wagayo chokaga maoya newatinigithetia amokera ngumona Weka ye
moige ukahotithia kũrũgama wega waku nĩwĩtana marĩtwa maku ndugĩte na tugi moige ukahotithia kũrũgama ndĩrehagĩra wega waku nĩwĩtana marĩtwa maku Mũrũgi wa Juda, komanda wa bara, wewe mamaki. Mũrũgi wa Juda, komanda wa bara, wewe mamaki. Mũrũgi wa Juda, komanda wa Mũrũgi wa Juda, komanda wa bara. Tetea Yesu, haleluya. Piga makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Kayore mwega, we monene. Kayore mwega, kayore mwega. Kayore mwega, we monene. Kayore mwega, we monene. Kayore mwega, we monene. Kayore mwega, we monene. Turakwambararia, we monene. Kayore mwega, we monene. Kayore mwega, we monene. Kayore mwega, we monene. Tukinyete goko, we monene. Kayore mwega, we monene. Tumenyereire mothe, we monene. Kayore mwega, we monene. Atire ogetawe Ngai, we monene. Kayore mwega, we monene. Kayore mwega, we monene. Kayore mwega, we monene. Mabareke hoti, we monene. Kayore mwega, we monene. Kayore mwega, we monene. Kayore mwega, we monene. Turakwambararia, we monene. Kayore mwega, we monene. Turagutegeria, we monene. Kayore mwega, we monene. Kayore mwega, we monene. Kayore mwega, we monene. Turehete goko, we monene. Kayore mwega, we monene. Ogatumenyerera, we monene. Kayore mwega, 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 we monene. Pigia Bwana Yesu makofi. Orera Jesu witũ rũhĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Ũcoke wambararie moko maku ũmwĩre gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũragũthathaiya tũkaiga wĩ mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Just go before the Lord and worship the name of the Lord. Nĩtũgũtĩĩa Ngai. Nĩkĩo ngoro citũ nĩigũkũinĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wothe wĩ mũnene gatũrũme ka ũthingu. You are highly lifted up this morning. Nĩwambararĩte igũrũ mũno gatũrũme ka ũthingu. Igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We bless your holy name, O God. We worship you, God. Hallelujah. We love you, God. Thank you, Jesus. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa
muthenya wa umuthi ngoro citu mwathani ni igukuinira ngoro citu rucini rwa muthenya wa umuthi mwathani ni igugutia mwathani ona miromo itu mwathani iragwitana maritwa maku Ngai ni tondu uria twikiire mwene hinya ni ututwarite mwathani no gatucokia mwathani ugatuhe thayu ugatuhonia Ngai na nikio maritwa maku mwathani nimo tugwitana mo mwene hinya rucini rwa muthenya wa umuthi
turehia twi mbere-ini yaku rucini ruru Ngai twikite mugaru na wendo waku Ngai tugakuhitiria Mwathani tukiendaga ona tutekwenda Mwathani ni tukuhoya thakame yaku Jesu itutherie tuiguire tha rucini rwa umuthi gaturumeka Ngai witikire Mwathani gututheria na undu wa thakame yaku Ngai na nigetha twitikirike mbere-ini ciaku Ngai ona tugikurutira magongona Mwathani kiroko giki Ngai mahoya ni wahoyo maingi ni ciana ciaku rucini rwa muthenya wa umuthi kuri mundu wahoya Mwathani ni tondu wa family yake Mwathani uri hana kuri mundu wahoya Mwathani ni tondu wa wapendwa moreire mehia-ine Mwathani kuri mundu wahoya Mwathani ni tondu wa kurwarirwo Ngai maya mothe ni umoe Mwathani mahingirie Ngai thengio Mwathani ni tondu wa kanitha Mwathani rucini rwa umuthi twahoya gitwikanio Mwathani tukiaririo kiugo giaku Ngai tukiina na undu wothe tugwika Ngai ona tukiheo mawira Mwathani ona tukiinirwo ni choirs Mwathani twahoya kugia na gitwikanio muthenya wa umuthi Mwathani twahoya gukumenya muno makiria gukira mahinda ma mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gatagati-ini gaitu mundu ungikorwo na ibataro Mwathani muhingirie Mwathani tondu ni uri uyi Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kuri na wapendwa mageme njira-ini magiuka Mwathani mahiuie na nigetha tugwatanire nao Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni wega iguru ria maundu mothe thengio iguru ni tondu wa thayu thengio iguru ni tondu wa gikeno Mwathani kirio tuhete muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithe witu uri uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o ria wendete we ni wikagwo guku thi o ta ria wikagwo ku iguru tuheo muthiri cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta ria ithuĩ tuhagĩra matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Praise team mũtigaikare thĩ. It's your time to present. Inuka, jitie nguvu, simama, umshindi, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako yu ndani yako. Inuka, inuka, inuka we, nasema simama, simama, wewe umshindi, sasa tawala, tawala, una kibali, msaidizi wako yu ndani yako, msaidizi wako ndani yako. Inuka, inuka, inuka we, oh simama, simama, wewe umshindi, sasa tawala, tawala, una kibali, usilie, msaidizi wako ndani yako, usilie, msaidizi wako yu ndani yako. Nielezete mteule ulivyo na nguvu, umepewa uwezo kwa Roho wa Mungu. Usife moyo mteule, ufalme ni wako, umurithi pamoja na Yesu. Nieleze
usije, hakuachi Bwana, hakuachi Bwana hadi mwisho. Fungua macho mteule, uone mbali, giza latoweka kwa pambazuka. Nikuelezeje? Hakuachi Bwana, hakuachi Bwana hadi mwisho. Fungua macho mteule, uone mbali, giza latoweka kwa pambazuka. Inuka, inuka, inuka wewe, oh simama, simama wewe mshindi, mshindi. Sasa tawala, tawala, una kibali wewe usiye, msaidizi wako ndani yako, msaidizi wako ndani yako. Inuka, tie nguvu, sasa simama, simama wewe umshindi, umshindi. Sasa tawala, tawala, una kibali usiye, msaidizi wako ndani yako, usiye, msaidizi wako ndani yako. Ahora irohe wega. Choir, it's your time. Choir.
tuhurire andu acio othe matu presentera wega ruhi. Watoto karibuni. Karibuni Elder Esther. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. We will rejoice, we will rejoice and be glad in it. And be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Watoto wakaribie. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. These are the children, These are the children that the Lord has made, that the Lord has made. we will rejoice, we will rejoice and be glad in them, and be glad in them. Oh, These are the children that the Lord has made. We will rejoice and be glad in them. These are the children, these are the children that the Lord has made. I am the child, I am child that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice, I will rejoice and be glad in him, and be glad in him. Oh, I am the child that the Lord has made. I will rejoice and be glad in God. I am the child. Be happy you are a child of God. Bwana asifiwe. Mwihurire iruhi. Twana. Mutihurire ruhi. Mutiraigua gikuyu. Oh, jipigie makofi. Jipigie mzuri. Yes, we love you, na nitumwendete. Aciari rugama ituhoe. Twagutia muno mwathani Ngai witu ni undu wa wega na utugi waku Ngai. We wirathimagira andu aku o mahinda maria magirire na njira ciaku iria ciagirire Ngai. Turakena muno mwathani twina ciana citu guku mwathani. Woi Ngai witu mwega iria ciumire micii na nigetha ciuke na nigetha tugie na ihinda ria kuhoya nao. Tikira kumeka wega na kumarathima. Na riu ninge Ngai witu na magicoka muguthie kirathi Ngai witu twaguthaitha maroigua urio mangirwo ni arimu wao. Marathimio turathimo na ithuĩ ta aciari. Ngai witu mwega na makiria kuririkana arimu wao ona omeke maundu mega no matungatire. Twagutia muno ni undu wa arimu mwathani. Wĩra ũyũ marutaga ũtarĩ wa mũcara Ngai, no we baba mwega nĩ ũmaheaga o kĩrĩa menda nĩ tondũ nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Kĩmarathime twagũthaitha ona ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere tĩkĩra Ngai witũ tũkorwo twĩ hamwe nawe ũthiĩ na mbere gũtuĩka wega twagũthaitha nĩ tondũ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya atĩ ciana ici mwathani nĩ igũthiĩ na mbere kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmeka wega na kũmatuga ona kũmeka maũndũ mega Ngai. Thĩinĩ wa ciana ici mwathani nĩ kũrĩ amwe mwathani marathithe through the right of passage, O Father. Ngai witũ ũramamenyera no maramarĩithia maraimĩra ũndũ-inĩ ũcio Ngai. Aya na arĩa angĩ othe marathire na arĩa megũthiĩ na mbere gũthiĩ ũhoro-inĩ ũcio mwathani tĩkĩra kũmeka wega twagũthaitha mũno Ngai. Nĩ tũrĩ na semina ya the young girls, O Father. Ona yo mwathani no tũragũthaitha ona aciari metĩkĩre kuohora twana twao tũirĩtu twao mwathani nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũrĩithĩrio gũkũ nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ arĩa wĩrĩithĩirie matihotekaga Ngai. Twamahoera gĩikaro kĩega, twamahoera environment njega ona mahinda maya me mĩciĩ. Ĩtĩkĩra kũmeka wega ona VBS wethondeketwo Ngai ona baba no twamĩiga guoko-inĩ gwaku ũhoro ũyũ wothe ũtuĩke wa gũkinyanĩra narĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo.
wega-inĩ waku na mũrũgu wa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mbarikiwe sana. Mahinda ma kũnyitwo ũgeni na Kienda church school, please. Yes, watoto mbarikiwe na Mungu awe nanyi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Aisiwaski, Bwana Yesu asifiwe. Yes, ni kahinda ga kũgĩa na gĩkeno twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na twendagira maũndũ mega. Njĩtagwo Richard, Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa na nĩ ngũkena mũno ngĩrũgama mbere yanyu ndĩmenyithie maũndũ marĩa marĩ ho, na ngwenda kwambĩrĩra na kũmũria kana nĩ tũrĩ na ageni gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩgetha tũmamũkĩre na tũmere karibu gũkũ PCA Membre Church na PCA Membre Parish. Kwĩna mũgeni ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ? Aya, ndirona ta twĩna mũgeni na nĩ wega gũkĩ appreciate ya neighbor umwĩre eterere kuma harĩ Jehova. Thank you. Nĩ wega, Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Gĩthomo nĩ nyuma na apology ya mũtungatĩri witũ Reverend Ruben hamwe na Elder Samuel nĩ tondũ nĩ mathiĩte kũrĩa gũgwĩtwo Mũrera Parish kuma na igongona rĩa gwatũrania parish ĩyo, koguo nĩkĩo mũtarakĩmona gũkũ na tũkũhoya atĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ kwa wega wa Mwathani rĩrĩa makĩrĩ kũu. Na ningĩ nĩ nyuma na apology ya Elder Elizabeth Kĩhato na Kenya kugĩte ndagũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ athiĩte kũrĩa gĩcagi-inĩ na Ngai aromũrathima akĩrĩ kũu. Gĩthomo ũmũthĩ tũrakongorio nĩ gĩkundi kĩa evangelism, nĩ wega kũma appreciate na kũmera heko nĩ tondũ wa kwĩharĩria na gũtũrehere gĩthomo kĩa ũmũthĩ. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa wĩrutanĩria wanyu. Naguo mũthenya wa Kiumia ĩgũka mweri 26 nĩ tũgakorwo na irio cia gĩathĩ kĩa irio cia Mwathani, Holy Communion ĩgakorwo ku mũthenya wa Kiumia. Naguo arĩa magĩtongoria hĩndĩ ĩyo nĩ elders na nĩ wega kwĩharĩria ngoro citũ ona gũgĩũka twĩharĩirie wega nĩgetha tũkĩgĩe na ibada njega ya Holy Communion mũthenya wa Kiumia. Naguo mũthenya wa Thursday mweri 23 nĩ tũgakorwo na midweek service gĩthomo gĩa gatagatĩ wa Kiumia mweri 23 wa mweri ũyũ nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩa gatagatĩ wa Kiumia na nĩ tũgakorwo tũkĩrutĩrwo magongona. Nĩ gũgakorwo na kũbatithio ciana, kũrathithia kwa andũ agima ona arĩa mekwamũkĩrwo kanitha-inĩ. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa Thursday kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ, na nĩ tũkwenda kũmũ-invite inyuothe nĩgetha tũke tũgwatanĩre thĩinĩ wa ibada ĩyo. Ngai arokorwo hamwe na ithuĩ ona tũgĩũka kũmũthaitha mũthenya ũcio wa Thursday gũkũ kanitha-inĩ. Rĩrĩa twĩrĩga kwarĩ na ibada njega mũno na nĩ tũgwĩtĩkio ta na ĩno nĩ ĩgakorwo ĩ njega. Please ũkai nĩgetha tũkĩgĩe na kahinda ga gũthaitha Mwathani. Full members arĩa mena ciana cikwenda kũbatithio nĩ tũkũmũria mwaranĩrie na elders a district cianyu nĩgetha ũhoro ũcio harĩrĩke wega mbere ya mũthenya ũcio wa Thursday, nĩgetha ona kandi cia kũbatithio harĩrio ona ningĩ ũhoro ũcio ũgĩkorwo ĩ program-inĩ wega. Koguo please arĩa marĩ full members na mena ciana cia kũbatithio nĩ mekũrio makĩone elders ao before Wednesday nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ tayari wega. Nĩ ndĩ na ngatho cia mwanya kuma kũrĩ gĩkundi gĩa PCMF gĩkĩ appreciate support nene mũmahete hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na Lighters Passage for the boys. Makenete nĩ support ĩrĩa mũmahete, nĩ mararĩ na gĩkundi kĩnene kĩa youth. Koguo nĩ wega ona nĩ ũhoro ũcio ũkĩgacĩra na kũhana wega ũguo ndũngĩrahanĩkire gũtarĩ na support yanyu. Ngai aramũrathima na mwĩke wega. Nayo alternative light of passage na seminar ya girls nĩ ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma mũthenya wa rũciũ mweri 20 kinya mweri 22, na tũkũmũthaitha mũrehe ciana cia airĩtu nĩgetha mathomithio
mahate kwihariria muturire wa na thutha-ini matarwo aria ugima marigimanaga na aria marikura mari agima na makimenyaga ni wega tungimahe support iyo marihi ni ciringi 3,000 na ni wega tu register na wa secretary wa parish Jemima kuria office. Please register yourself nigetha na gundu ucio ugithii na mbere wega. Kuma Deacons Desk mekugite Deacons ele mejute muthenya wa umuthi ni Canaan District, naguo muthenya wa kiumia ni Gitothua South District. Deacons nio magakorwo me wira-ini. District Fellowship Githunguri East mugucemania kwa hana miringo umuthi thaa 10:30 cia hwaini. Bethlehem District mugucemania magucemanagia na elder wao thutha wa githomo gia Githungu, na kungiko hihi ni ukimisire meeting iyo ni wega ukimakinyira nigetha ukimenya uria magicirire. Na Gitothua North magacemania kwa Evans Cairo on Tuesday at 5:45 p.m. Riu thaa ici kuthoma maritwa ma leaders aria turathurire nigetha mukimamenye. Wambere na session officials, session clerk Elder John Kamau Bogwa, treasurer Elder Jane Jai Joroge, finance chairperson Elder Richard Borotoro, and pairing elder Elder Daniel Muigai Mwaura. CBM officials, chairman Elder John Kamau Bogwa, registrar Elder Richard Borotoro. PCMF Chairman Johnson Kalegi Gitau, Vice Chairman Moses Mugo Mwai, Secretary Charles Kibe Machua, Vice Secretary Jediel Mudioki Marango, Treasurer Paul Wajohi Mohende, and Vice Treasurer Godfrey Karaja Murade, and the patron is Elder Daniel Muigai. Women's Guild Chair Lady Hannah Waboi Rope, Vice Chair Lady Hannah Wanjohi, Secretary Helen Washira, Vice Secretary Jane Kafura Kafue, Treasurer Fresia Nyambura Kahiga, Patron Anne Gige. Boys and Girls Brigade Chairman Collins Jogu, Vice Chairman Gideon Joroge, Secretary Jane Delito, Vice Secretary Anne Wanyua, Treasurer John Jogu Chege, Girls Captain Jacqueline Wanjue, Boys Captain David Maina, and the patron is Elder Wilson Kabiro. Church School Chair Lady Doreen Maina, Vice Chair Lady Elizabeth Masharia, Secretary Margaret Kihara, Vice Secretary Royce Tianga, Treasurer Margaret Karioki, patron Elder Jane Jai. JPLC Chairman Joseph Madenji, Vice Chairperson Charity Washuka, Secretary Francis Chege, Treasurer Esther Kafanga, Vice Secretary Paul Waweru, and the patron is Elder Elizabeth Gule. Christian Education Chairman Daniel Moirole, Vice Chairman David Kefi, Secretary Grace Kariha, Vice Secretary Mary W. Joki, Treasurer Salome Jehia, patron Elder Elena Karioki. Development Team Chair Lady Purity Mutoni, Vice Chairman Stanley Diangoi, Secretary Mr. Maina Mwangi, Vice Secretary Benson Juma, and Treasurer Charity Washuka. Health Board Chairperson Esther Karanja, Vice Chairperson Margaret Kamau, Secretary Frida W. Kimani, Vice Secretary Jemima Kifia, Treasurer Margaret Jamba, and the patron is Elder Elizabeth Kihato. Evangelism Chairman Joel Masharia, Vice Chairperson Mildred Mwaura, Secretary Joy Waweru, Vice Secretary Lucy Mwaura, Treasurer Beatrice Muleithi, and the patron is Elder Joyce Mwaura. Choir Chairperson Margaret Disho, Vice Chairman David Maina, Secretary Hannah Mushami, Vice Secretary Caroline Wairimo, and the Treasurer Anne Joroge, patron Elizabeth
Gule. Youth Chairman Kelvin Kagwima, Vice Chairperson Margaret Kamau, Secretary Grace Wamaida, Vice Secretary Stephen Washira, Treasurer Tabitha Wamboi, Praise and Worship Victor Kiama, Hospitality Tom Muhara, Bible Studies to Players Kelvin Delito, and the patron is Elder Richard Toro. Now the deacons, Bethlehem District, Grace Kariha, Magdalene Boro, Doreen Kagendo, Lucy Mwaura, and Muirori. Flyover District, Moses Mogo Mwai, Caroline Wanjiro Wainaina, Penina Joroge. Kanhan District, Dorcas Kangede, Engineer Godfrey Murade, Lecho Kamudia, Lecho Washira. Macedonia District, Esther Njeri, Jane Mudhoni, Hawa Karoga, Rose Kathia. Spring Valley District, Mr. Huja, Beatrice Mureithi, Jane Gekomo, Mary Mushai. Gitodwa North District, Paul Mohende, Grace Wajogo Juma, Caroline Wanjiro Waidioko, Teresia Wangoi Gaderu. Gitodwa South, Alice Nyamoiro, Ann Joki, Winfred Wanjiro. Kiabu Road District, Elizabeth Wanjiro Kemani, Susan Nyambura Wawero, Ann Ngendo Kiroli, Jemima Wangari Karanja. Githogoli West, Mase Wajiko Goge, Joel Masharia Mwangi, Naomi Joki Titus, Ruse Wamboi Thuo. Galili District, Mary Wanjiro Jiri, Josephine Wanjiro Mudhama, Nancy Mumbai Karani, Miriam Joki Murioki. Judah District, Mary Mwangi, Zipora Nikonyo. Githogoli East, Vivian Kamwegwe, Margaret Kariuki, Charles Dongo, Margaret Wanjiro. Tumaini District, John Gomi, Margaret Jamba, Lydia Wageshi, and Dorcas Wairago. Those are the elders. Acio neo atongoria turathurire utungata thiini wa mwaka wa 2023 2024 na nitugakorwo na igongona ria na seminar yao muthenya wa Saturday hamwe na induction ni makaigirio wira-ini muthenya wa Saturday mweri 25 wa November kuma kwambiria thaa 3 cia rucini kinya thaa 7 na ni mukurio muige mathaa tutikenda gute mahinda tugoka turute wira ucio tugie na seminar hamwe na induction na tugakorwo turabanga ati tugakorwo turikitie by thaa 7 nigetha andu mahote guthie cukuru iria ingi mangiko nacio thiini wa muthenya ucio koguo ni wega tukinye mathaa mega ma rucini thaa 3 nigetha uhoro ucio uhanike wega ni wega ni undu ucio riu ndina uhoro wa kurathimirwo hiki Mr. Charles Rubia Mukundi na mutumia wake Eva Waruguru Kige akanitha wa PCA Membre Church PCA Membre Parish nimekwenda kwandikithia na kurathimirwo kihiko kiao ugikorwo kwi mundu ikigiria kiho kingigiria andu acio eri marathimirwo kihiko ta uria kanitha wa Kristo wathanite ndari hindi atagirirwo ni kumbura uguo mbere ya muthenya wa mweri 2 December 2023 kwaga mundu kwaga undu ukumburwa na wikirwo kihoto andu acio eri ni makarathimirwo kihiko kiao kanitha-ini wa PCA Membre mweri 2 December 2023 muthi wa Jumamothi thaa 4 cia rucini. Mwathani arathima acio makirie kurathimirwo uhiki wao kanitha-ini wake marua mandikitwo ni Reverend Ruben Gitau Ng'ang'a the parish minister. Ucio ni uhiki wa mumemba witu wa kanitha uyu wa PCA Membre ugwitwo Charles Rubia Mukundi na mutumia wake Eva Waruguru Ngige. Ni wega tumahe support na tumatirire muno na ni mahete kadi raiga we Eva Ngige na Charles Rubia. With the blessings of our parents, cordially invite you to our wedding. Date is 2nd December 2023,
Venue is PCA Membre Church. Time is 10 a.m. and reception is Imani Park Gardens, Roiro. Koguo muigua ati ni mwetetwo hiki ucio na ni wega mugioke nigetha andu acio tumahe support na maigua ati gikeno kiao ni giakinyanira. Nende na marua mangĩ mandĩkĩtwo nĩ our evangelist Zachary Gĩchiri megiĩ crash program November to December 2023. Gũthoma ũguo mandĩkĩtwo na Gĩthũngũ. Receive Christian Calvary greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This is to inform you that I have planned a crash program for baptism and confirmation for students, and especially those who did class 8 from 27th November 2023 to 1st December 2023, starting from 8 a.m. at PCA Membre Church. Inena igati ni gũkũ na crash program mũno ĩrongoreirie arĩa marekire kĩgeranio gĩa class 8 na seminio nĩ akuma mweri 27 mweri wa November kinya mweri 1 December nigetha andu acio magicoka guthii mathukuru makorwo ati ni full members a kanitha na ni wega tukirekererie ciana nigetha ciuke cigithome na icoke irutirwo magongona maria makiagiriire. Ni wega ni ngumenyithio Kiambu Road District Fellowship igakorwo kwa Irene Ndung'u kana Mama Karanja at 5:30 p.m. on Tuesday. Finally, nĩ na kuma kũrĩ gĩkundi kĩa Church School nĩ maratumenyithia atĩ nĩ megũkorwo na VBS ya thikũ 5 kuma mweri 27 wa November kinya Friday mweri 1 December kuma thaa 2 kinya thaa 9 cia hwaĩ-inĩ, na maratargeti ciana cia kuma PP1 class 8. Koguo please uhoro ucio ukiriho ni mabangite gukorwo na ciana igithomithio ona igikorwo na kahinda kega ga guikarania guku makirutagwo. Koguo please seminar ya VBS gukorwo igithii na mbere na ni wega mukirekererie ciana ciuke nigetha nayo ikundi kia Church School ikigua ati undu ucio ni wahacira na ni wahanika wega. Iro murathima na mweke wega na tugithii na mbere na kumwita na kumuthaitha. Amen. Tuhurire registrar ruhi wega ni atwira maundu maingi na mega. Gaka ni kahinda ka kurehe iheo iria tureheire Mwathani. Eldan ni agututongori. Mwathani agocwo. Ni tu kakahinda kangi ga kurehe iheo citu iria tureheire Mwathani. Aria mena tithe moimire acio angi mahagiririe bahasha ciao kireheire Jehova muthenya wa umuthi gikire no kinyite na guoko, because you've come to say thank you, thank you, thank you. Aria mena tithe ni otwetereire moke. First fruits. Tuke na arua ni undu wa time. Ogama itoe. Baba nĩ tuoka mbere yaku rĩngĩ nĩ tũĩ ndũnogagio nĩ ithuĩ. Gaka nĩ kahinda kangĩ Mwathani gakinya ga kũrehe imwe ya iria ũtũhete Mwathani as a tithe, Father, 10% of what we have. Ona first fruits Mwathani nĩ twarehe mbere yaku. Gĩcirathime tuongerere Mwathani, tũiyũrĩrĩrie makũmbĩ-inĩ maitũ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ ũtwĩrĩte tũkũgerie Baba na twakũgeria na kĩrĩa ũtũhete Mwathani nĩ gũcoka gũtũrathima. Nĩkĩo tũrakwĩra tũrathime Mwathani tondũ wĩ mwagĩrĩru. Nĩ tũngĩhoya nĩ arĩa angĩ mena offerings, Father, thanksgiving, Father, ona cio cirathime. Kũrĩa ciumĩte Mwathani ũrorikia gũcirathima na ũciongerere tondũ nĩ ciaku. Tũtingĩrigana nĩ arĩa Mwathani matarĩ na kĩndũ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku Baba,
nĩ ũndũ wa kwaga kana nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ Mwathani, onao marathime nĩguo next time Father magarikia gũkũrehera na makũgoce nacio. Nĩ thengio Baba nĩ ũndũ wa maũndũ mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu ũtaona twĩtĩkia. Amen. Tũcoke gũthiĩ na mbere kũrehe mũhothi Macedonia Deacons. Tumaini. Tumaini. Bethlehem. To spread all over. Niguo tweke onarua. Bethlehem. Gariri. Gĩtothua North. Gariri, Gĩtothua North. Jigano nekekenge jigano Gĩtothua South. nekekenge jigano nekekenge Gariri, onoko nĩ mũmemba. jigao Gĩtothua South, Dogori East. jigano nekekenge jigano Judah. Githogori East, Judah. Gariri. Judah. Githogori West. Spring Valley. Canaan. Kiambu Road, flyover. Judah, onoko nĩ mũmemba. Kiambu Road. Asanteni sana, mrogea na wiki njega na ina umithio. Thank you Eldan, nego tutwara thia wega tugukira ki tuigue tugithomerwa mathoma maria me mbere itu. Ria mbere ni Daniel 3 twajie muhari wa 18 to 26. Esther Duta ni egututhomera Daniel 3 18 to 26. Ria kere kuma Luke 8 22 to 26. Mwathani agocwo.
Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma Danieli 3 kuma 18 tutwarane hamwe kinya muhari wa 26. No rĩrĩ, ona kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, kimenye we muthamaki witũ atĩ tũtirĩ hingo tũngĩtungatĩra ngai ciaku, ona kana tũhoe mũhianano ũcio ũhandithĩtie wa thahabu. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru akĩgwatwo nĩ mang'ũrĩka, agĩvitia gĩthithi nĩ ũndũ wa Shadrach, Meshaki na Abednego. Agĩathana akiuga atĩ icua rĩu rĩongererwo ngũ, nĩguo mwaki wakane ta maita 7 gũkĩra ũrĩa ũhũthĩire gwakana. Ningĩ agĩcoka agĩatha andũ amwe a ita ciake arĩa marĩ njamba, akĩmera manyite Shadraka na Meshaka na Abednego, mamohe macoke mamaikie icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Nao andũ acio makĩohwo o ũguo matariĩ, mehumbĩte maburana mao na makanjũ mao na iremba ciao, ona nguo ciao iria ingĩ, magĩgĩikio o kũu icua-inĩ thĩinĩ wa mwaki ũcio wakanĩte mũno. Na rĩrĩ, tondũ watho ũcio wa mũthamaki warĩ wa mbũkĩrĩra, naguo mwaki wa icua rĩu ũgĩkorwo wakanĩte mũno makĩria rĩ, nĩnĩmbĩ cia mwaki ũcio ikĩũraga andũ acio manyitĩte Shadraka na Meshaki na Abednego. Nao andũ acio atatũ, Shadraka na Meshaki na Abednego, makĩgwa kũu icua-inĩ rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno marĩ ohe. Hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru ũcio mũthamaki akĩgwatwo nĩ kĩmako, agĩũkĩra na ihenya, akĩarĩria athuri arĩa mamũheaga kĩrĩra, akĩmoria atĩrĩ, githĩ ti andũ atatũ tũikirie mwaki-inĩ marĩ ohe? Nao magĩcokia makĩra mũthamaki atĩrĩ, noguo mũthamaki. Nake agĩcokia akiuga ũũ, ta rorai nĩ andũ ana ndĩrona, nao ti ohe. Ningĩ nĩ gũcanga maracanga o kũu mwaki-inĩ thĩinĩ, na matirĩ ũru marekwo nĩguo. Naguo mũhianĩre wa ũcio wa kana nĩ ta wa mũrũ wa Ngai. Nake Nebukadinezar agĩgĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, agĩtana akiuga atĩrĩ, nĩ inyuĩ Shadrach na Meshaki na Abednego, no inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Umĩrai mũke haha. Nao Shadrach na Meshaki na Abednego magĩkiumĩra mwaki-inĩ ũcio. Ngai arathime ithoma rĩake. Kerĩ nĩ Luka 8:22-26. Luka 8. Mwathani agocwo kanitha hamari twajitwo Paulo Kamau. Tuguthoma mathoma ma kerĩ kuma ibuku rĩa Luka 8 kuma muhari wa 22 nginya muhari wa 26. Nako nĩ ũkinyĩte reke tuthome. Na wĩkinya atĩrĩ, muthenya ũmwe wa matukũ macio nĩ ahaicire marikabu we mwene mena arutwo ake,
akĩmera, nĩtũringei mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Magĩkĩohora marikabu magĩthiĩ, na magĩthiaga-rĩ, akĩhĩtwo nĩ toro, na gũgĩũka kĩhuhũkanio kĩa rũhuho o kũu iria-inĩ, nayo marikabu ĩyo yarĩ hakuhĩ kũiyũra maĩ, nao marĩ ũgwati-inĩ mũno. Nao arutwo magĩũka harĩ we, makĩmũũkĩria makĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩtũkũũra. Nake agĩũkĩra, agĩkaania rũhuho o na maĩ macio mahũranaga, nacio cierĩ igĩtuĩka gũgĩkĩhorera. Nake akĩmoria atĩrĩ, kaĩ gwĩtĩkia kwanyu kwĩha? Nao magĩĩtigĩra, makĩgega, makĩũrania atĩrĩ, hĩ, kaĩ mũndũ ũyũ akĩrĩ ũ? Ũyũ wathaga rũhuho o na maĩ, nacio ikamũigua. Magĩkinya bũrũri wa Gerasi, ũrĩa ũringaine na Galili, na Ngai arathime ciugo ciake. Nĩ wega athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega. Tũgũcoka kũharĩria ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Mwathani na kũina rwĩmbo number 47 rũrĩa rwerũ na iria ngũrũ 38. Tunakugoja ukaweze kutupea nguvu mpya. Twagutia na twakugoca, twakwenyihiria Mwathani, twahoya Roho wa Ngai, you take over na nigetha utwaririe. Niĩ ngũrũgama mbere ya ciana ciaku, hata mimi natamani kusikia kutoka kwako. Tunajua umeandaa hii meza Bwana kwa kila mmoja wetu. Tukiuma gũkũ Mwathani, reke tume twĩna hinya mwega tũrathimitwo nĩwe. No wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo tũhoya twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo kanitha. Niseme kwa majina, naitwa Helen Madhu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na rafiki wangu wa karibu. Nikomenya ndiramenya ati mwito uria ndiretirwo ndinetwo kwa ihinda inini, no aranjitire tuturanie nake matuko maria ngutura guku na tugaturania nake ndarikia wira wa muhuro wa riwa. Bwana asifiwe. Nyumite kuria mbere ya parish
muciĩ wa Huruma, na ndinarũgama mũgeni first service ona second service ndinarũgama nĩ tondũ gũkũ nĩ njũkĩte maita merĩ tũkĩrehe mũtungatĩri Ruben na ngagoca Ngai nĩ gũkorwo na niĩ ndũgamĩte haha ngĩenda kwaria kiugo gĩake na ngacokia ngatho nĩ tondũ ndinoka ndĩ wiki. Kwĩna angĩ moima ageni first service no second service ndona matinarũgama matiuma ageni. Bwana asifiwe. Koguo Mr. Mathu and my sister he andũ mekũndehete marũgame mawave congregation. Amen. Njuge nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ atũhe rĩa kwaria kiugo gĩake. Gwitũ tũthomaga gĩa Gĩthũngũ na gĩa Gĩthweri no Gĩkũyũ tondũ nĩkuo tumĩte gĩtikũrema. Bwana asifiwe. Nitajaribu kubadilisha iwezekanavyo na Mungu atanisaidia, ni kwa sababu ni mwaminifu. Nataka tuwa Bwana asifiwe. Thimu ya kiugo kitu kia muthenya wa umuthi, facing a storm with a good man. Facing a storm with a good man. Gũcemania na makũmbĩ wĩna mũthuri ũrĩa mwega. Bwana asifiwe. Kana gũtũngana na moritũ ma mũhuro wa riũa wĩ thĩinĩ wa mũthuri ũrĩa mwega. Na njuge mũno kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũ-focus na thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke, ũhoro twathomera ũhoro wa Mwathani Jesũ rĩrĩa arĩ na arutwo ake. Hau nĩho ngwenda tũ-focus naho mũno nĩ tondũ hau nĩho harĩtie mũno ũhoro wa storms. Na njuge storms nĩ maũndũ marĩa tũcemanagia namo muthenya ona ũtukũ twĩ mũhuro wa riũa. Nĩ tondũ tũcemanagia na maũndũ maingĩ mega ona moru. Bwana asifiwe. Na storms muthenya wa ũmũthĩ tũraiga nĩ challenges iria tũcemanagia nacio mũtũrĩre-inĩ ũyũ, maũndũ marĩa tũtakoragwo tũgĩciria kana twĩrĩgĩrĩire, ona kana maũndũ marĩa tũtendaga gũcemania namo. Bwana asifiwe. Ta marĩa maracemanirie na Ayubu rĩrĩa ararũgamire aroiga atĩ maũndũ marĩa ndetigĩrĩte mũno nĩmo mokire thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda twaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda tũigue. Na haha nĩ twathomerwo wega mũno thengio nĩ arĩa matũthomera ũhoro wa Mwathani Jesũ akĩra arutwo ake maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Na rĩrĩa Mwathani Jesũ erire arutwo ake maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, mwena ũyũ ũngĩ nĩ atigire andũ aingĩ mũno tondũ aciari ake makorirwo makinya na brothers yake. Na arutwo andũ magĩũka makĩmwĩra nĩ ũracario nĩ mamu wanyu na brothers yaku. No Jesũ ndacugurikire nao nĩ tondũ nĩ amenyaga mission yake yarĩ na ihinda inini mũno na ndangĩafocusire na andũ a family yao. Bwana asifiwe. Koguo we arĩ na mission ya gũbundithia arutwo ake nĩgetha matigĩre wĩra matuĩke a kũhingũra kanitha. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kwa Mwathani Jesũ ndekĩrĩire kĩo mĩaka ĩyo mĩnini arĩ nayo ĩtatũ, ũmũthĩ ũyũ ndigwĩciria nĩ tũngĩrĩ kanitha. Koguo nĩ arĩ na wĩra mũritũ, ona hĩndĩ weciragia o ũrĩa aratwarana kĩgeranio-inĩ nĩ tondũ nĩ amathomithagia na ngerekano, nĩ amatwaraga kũndũ kũngĩ amatwaraga kũritũ nĩgetha tu agerie kũinua wĩtĩkio wao na nĩgetha ahote kũmagucĩrĩria na nĩgetha mahote kũmũmenya na kũmũtaũka ũrĩa kwagĩrĩire. Bwana asifiwe. Na mahinda nĩ makinyire na akĩmera maringe na arutwo magĩathĩka na makĩingĩra merikebu na makĩambĩrĩria kũringa. Ũririkane arutwo aya nĩ arutwo mamenyerete iria rĩrĩ nĩ tondũ aingĩ ao nĩ gũtega mategaga thamaki magĩtwo nĩ Mwathani Jesũ. Koguo ũhoro wa makũmbĩ, ũhoro wa mathaa ma makũmbĩ, ũhoro ũrĩa andũ mekaga, maũndũ macio mothe matiarĩ merũ thĩinĩ wao. No ihinda rĩrĩ maingĩrire o marĩ very innocent, matiĩcirĩtie he kĩndũ kĩngĩ makora. No tondũ Mwathani Jesũ arĩ mũnogu mũno, we aingĩrire tondũ arĩ mũndũ akĩamba kũhurũka we agĩkomera. Na rĩrĩa akomire, arutwo a Jesũ nĩ mathire na makĩambĩkora makũmbĩ marĩa Mwathani Jesũ nĩ amenyaga no marĩkũra makũmbĩ macio. Mwathani Jesũ nĩ etereire atĩ kwĩ ihinda ta rĩu rĩrĩkinya, no arutwo a Jesũ matiamenyaga. Na rĩrĩa makinyire makĩambĩrĩria makũmbĩ magĩũka, arutwo a Jesũ makĩng'ang'ana o ũrĩa mang'ang'anaga hĩndĩ ĩrĩa mategaga thamaki, gatarũ gakĩambĩrĩria kũingĩra maĩ. Na rĩrĩa monire nĩ megũkua, hĩndĩ ĩyo nĩguo maririkanire kwĩ mũthuri ũkomete thĩinĩ wa gatarũ kau. Bwana asifiwe. Rĩrĩa mang'ang'anire magĩkinya mũico, hĩndĩ ĩyo nĩguo mamwĩtire makĩmwĩra Mwathani Jesũ ũkĩra tondũ nĩ tũgũthirĩra gũkũ. Na rĩrĩa ũkĩrire na ũkũma kũmire rũhuho na gĩkũma makũmbĩ na gũkĩhorera na agĩcoka agĩkũma arutwo ake. Bwana asifiwe. Akĩmoria kaĩ wĩtĩkio wanyu ũrĩ ha?
nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa makũmbĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ arutwo a Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrario nĩ kĩo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarutwo ũrĩa tũgũtwarana nake thĩinĩ wa rũgendo rwa mũhuro wa riũa. Na he maũndũ kadhaa ngwenda twĩcirie ũhoro wa makũmbĩ kana ũhoro wa challenges kana ũhoro wa maũndũ maritũ marĩa tũgeragĩra mũhuro wa riũa. Nyambe njuge ũndũ wa mbere atĩ makũmbĩ magĩũka matihũraga hodi. Bwana asifiwe. Ona matigũtayarishaga kana maũndũ marĩa matũkoraga gũtirĩ go prepare, tũtiharagĩrĩrio nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa matũkoraga maritũ. Mokaga tu makahit suddenly. Ũstukaga tu ũkaigua wĩ mũrwaru, ũgastuka tu ũkaigua hihi he mũndũ wathiĩ, ũgastuka tu ũkaigua kwagĩa accident, ũgastuka tu ũkaigua nĩ kwagĩa mwaki. Ti ũndũ tũkoragwo twĩharĩrĩirie, tondũ maita maingĩ korwo nĩ maũndũ tũkoragwo twĩharĩrĩirie, hihi maita maũndũ maingĩ nĩ marĩa tũngĩrigagĩrĩria. Koguo nĩ ngwenda tũikare tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ mahinda maingĩ nĩ tũrĩkoragwo nĩ maũndũ tũterĩgĩrĩire ona marĩa tũtendete. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gatarũ gaku ka mũtũrĩre wa thĩ, thĩinĩ wa mũhuro wa riũa-rĩ, no wĩ thĩinĩ waku? No wĩ hakuhĩ mũno nawe ũrĩa ũngĩkaĩra? Ũteithio waku-rĩ ũngiuma kũ ihinda rĩrĩa ũngĩhitwo nĩ challenge ĩyo ũtekwĩrĩgĩrĩire? Ũndũ ũcio rĩrĩa ũngĩgũkora-rĩ ũtabangĩte-rĩ, no wĩ hakuhĩ nawe ũrĩa ũngĩkaĩra? Nĩ andũ anyuĩ, nĩ aciari aku-ĩ, nĩ arĩa mũikaranagia nao, kana nĩ Mwathani Jesũ? Tondũ okorwo Mwathani Jesũ hakuhĩ nawe, ũcio nĩwe mũrata ũrĩa ũkoragwo hakuhĩ mũno, nĩ tondũ hĩndĩ ciothe nginya rĩrĩa kwĩ nduma kana kwĩ ũtheri, ũcio ndarĩ hĩndĩ atũtigaga. Okorwo ndũkũikara ihinda ngoro yaku ũkahũthagĩra mahinda maku maingĩ ũgĩciria ũhoro waku rĩrĩa wĩ wiki, ũgathondekaga ngwatanĩro yaku nake, nĩ tondũ nĩwe mũrata ũrĩa ũtagagũtiga mahinda-inĩ mothe. Ona rĩrĩa ũkomete ũtukũ wĩ wiki, ũcio ndagũtigaga, mũkoragwo mũrĩ o nake hau. Koguo tũgaikaraga tũkĩmenyaga atĩ no ihinda o rĩothe ũngĩcemania na ũndũ o wothe, as long as wĩ mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe. Storms hit believers. Makũmbĩ makoraga mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie, ona nĩ makoraga andũ arĩa matetĩkĩtie. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo nĩ makũmbĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrwo ũyũ nĩ special ndangĩkorwo nĩ ũndũ ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩgirĩrĩria, makoraga kila mtu. Mokaga mateharĩirie na makoraga kila mtu. Ithuothe twĩ haha, gũtirĩ mũndũ ũtangĩcemania na kĩũndũ kĩritũ gĩkaritũhĩra nginya ngoro yaku na meciria maku, no kaga anja. No kĩũria no atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo wacemania na ũndũ ũcio-rĩ, no wĩ hakuhĩ mũno nawe? Bwana asifiwe. No wĩigĩte hakuhĩ mũno nawe? Kĩu nĩkĩo kĩũria ngwenda tũikare tũkĩũragia. Nao makũmbĩ nĩ makoraga andũ arĩa athĩki mũno, andũ arĩa menyihagia mũno, na andũ arĩa matungataga Ngai na hinya mũno, andũ arĩa macaragia Ngai ũtukũ na mũthenya. Ona no makoragwo nĩ maũndũ maya thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, nĩ macemanagia na maũndũ maritũ, maũndũ mangĩgũkora nginya wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na matingĩkora mũndũ wĩna kũu nja. Nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkinyaga tũgakua ngoro tũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu niĩ Mwathani na nĩndĩragũtungata-rĩ, na nĩguo ndĩrutĩire nginya na indo ciakwa-rĩ, wona kĩũndũ gĩkĩ ũrehe gũkũ gwakwa, wona kĩũndũ gĩkĩ ũndehererie niĩ. Bwana asifiwe. No wĩyũrie atĩrĩrĩ, akũrehera tondũ nĩaramenya we nĩ mũwaine. Nĩ tondũ angĩathiĩ kwa neighbor, okorwo nĩ ekwendaga kũgocwo, ndangĩagocwo. Bwana asifiwe. Okorwo nĩ ekwendaga kwambarario, ndangĩambarario. Koguo na rĩrĩa ũraruta wĩra wa Ngai, ona rĩrĩa ũramũtungata na hinya mũno, ona rĩrĩa ũtarakoma, ona rĩrĩa ũratukĩrwo wĩra-inĩ wa Ngai, ũkamenyaga no ũrĩkorwo nĩ makũmbĩ, no ũrĩkorwo nĩ maũndũ marĩkũritũhĩra, no ũndũ nĩ ũmwe, reke akorwo hakuhĩ mũno nawe, reke akorwo ũteithio waku wa hakuhĩ. Nĩ tondũ warutwo marĩ na Mwathani Jesũ, akomete thĩinĩ wao, mathiaga nake, mekaga maũndũ marĩa mothe mekaga akĩonaga. Bwana asifiwe. Aringaga ciama makĩonaga, na no makorirwo, na no maremirwo nĩ kũrũgamia, ona monete maũndũ macio mothe na makona nginya hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Ona matiĩrire magerie meke ũrĩa monaga agĩka, nĩ kũhotwo mahotirwo na magĩtuĩka a kũmũkaĩra. Koguo tũmenyere rĩrĩa tũratungata Ngai, ona rĩrĩa twĩrutĩire mũno,
ona rĩrĩa twĩimĩte mũno ti kuga atĩ twĩ special atĩ tũtirĩkoragwo nĩ maũndũ maya nĩ tondũ rĩmwe Akristiano nĩ tũragwo nĩ hinya rĩmwe nĩ tumaga nginya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩmwe nĩ nginya tugaga ona Ngai ũcio tũkaria maũndũ ta andũ athĩ rĩrĩa wakorwo nĩ maũndũ no ũngĩũka ũrio atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ wa gũkora rĩ tondũ we ndũrenda gũke gwaku ũngĩenda ũthiĩ kwao. Bwana asifiwe. Rĩrĩa tũranegenia Ngai nĩ gũtũrehera maũndũ maritũ ũkeũragia mwathani ũcio agĩũka ikarĩre gĩtĩ nayo ikarĩre akũria atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ũratũma ũnegenie rĩ ũndũ ũyũ ũratũma ũnjĩre ndũkũndungata rĩngĩ rĩ ũndũ ũyũ ũratũma ũnjĩre nĩ ũkũndiganĩria rĩ kana nĩ ũkũngana rĩ ũndũ ũyũ ũrenda ũtũma ũnjonorithie rĩ ũrenda ndware kwao. Hau ndĩyũrie nawe wĩyũrie maita maingĩ hĩtũkiuga gwa thũ citũ no tũririkane kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũhoyagĩre thũ citũ. Bwana asifiwe. Tondũ we ũndũ ũcio wathiĩ gwĩ thũ yaku kana hihi kũrĩa ũngĩciria nĩkuo kwagĩrĩirwo nĩ gũthio nĩ thĩna ũcio ũmenye mwathani ahota kwaga kũgocithio na egũkaga gwaku nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo. Makũmbĩ nĩ matũmaga tũmenye ithuĩ ũrĩa twĩtanĩtio na Ngai kana twĩmenye nĩ moka nĩ matũmaga ithuĩ twĩmenye tondũ maita maingĩ tũtiĩyũĩ na most of the time kũmenya mũndũ ndũngĩmũmenya ihinda rĩrĩa gwĩ kwega ndũngĩmũmenya rĩrĩa mawe mahorerete. Bwana asifiwe. Maita maingĩ mũndũ wa thĩ amenyekaga rĩrĩa kwagĩa na makũmbĩ hĩndĩ ĩyo andũ nĩguo mamenyaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku hĩndĩ ĩyo we nawe nĩguo ũmenyaga kana no kumbũra umbũraga na kanua no ngoro ĩ kũraihu nake kana wĩira ũrĩa ũrutaga wĩira wa ma kana ũrutaga wĩira wa maheni. Rĩrĩa twakorwo nĩ maũndũ maritũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩmenya. Arutwo a Jesũ marĩ na Jesũ na rĩrĩa makũmbĩ mokire kana kĩhuhũkanio ona matiĩciririe atĩrĩrĩ no tũgĩtubĩre ũyũ wĩ toro egwĩtwo nũ matiambire kũmwĩta mambire kũng'ang'ana rĩrĩa maremirwo nĩguo mamwĩtire mambire kwĩhonokia wenyewe mambire gwĩciria ũhoro wao enyewe tondũ korwo nĩ mamenyaga nowe thĩinĩ wa gatarũ kau korwo nĩ mamenyaga hinya wake ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ona matingĩang'ang'anire ona kana matiarĩ na wĩtĩkio mangĩamwĩtĩte tene. Bwana asifiwe. Mangĩamũkĩrĩtie tene mamwĩre makũmbĩ nĩ mokĩte ũkĩra na thabarĩ ĩno twahota kwaga kũrĩkia no rĩu mambire makĩng'ang'ana rĩrĩa monire nĩ maremwo nĩguo maririkanire haya na he mũndũ ũkomete haha. Sometimes ũguo nĩguo tũkoragwo tũhana rĩrĩa twakorwo nĩ moritũ twambaga kũng'ang'ana ũkang'ang'ana na hinya wa mwĩrĩ na thakame ũkang'ang'ana na indo cia gũkũ thĩ iria mwathani akũrathimĩte nacio ũkang'ang'ana na maũndũ marĩa mothe reciria na meciria ma mwĩrĩ wakinya mũico rĩ nĩguo ũririkanaga anga nĩ kũrĩ mwathani anga Jesũ nĩ ahonanagia. Hĩndĩ nĩguo woyaga kiugo kĩa Ngai ũkambia gũthoma kũrĩa athiaga akĩhonanagia ũkambĩrĩria rĩu kwĩruta kũmwĩtĩkia no nĩ tondũ nĩ ũkinyire mũico no harĩa kĩambĩrĩria nĩ ũraregete kũmwĩhoka harĩa kĩambĩrĩria nĩ ũreteithagia tondũ arutwo mambĩte gwĩteithia. Bwana asifiwe. Mwathani aragũteithia na ndeithie tũtanamba kũng'ang'ana na maũndũ ma gũkũ thĩ na hinya ũrĩa twĩ naguo tondũ ti witũ na indo iria twĩ nacio tondũ ti citũ tũkamba tũkamũmenyithagia na tũkamwĩhoka we mwenyewe nĩ tondũ no tũrĩrĩkagia wega. Arutwo a Jesũ mang'ang'anire no matiatoririe we nowe wokĩrire agĩtuĩka ũteithio wao. Makũmbĩ nĩ matũmaga ũmenye ũrĩa wĩtĩkĩtie na ũmenye ũthime wendo waku ũrĩa wendete mwathani naguo. Maũndũ macio mothe ndũngĩmenya ũtarĩ na challenges na wĩtĩkio waku nĩ ũhotaga kũmenya ũmwĩtĩkĩtie nginya ha. Bwana asifiwe. Nĩ ũhotaga kũmenya ũmwĩtĩkĩtie nginya kũ tondũ arutwo a Jesũ hĩndĩ ĩrĩa mamwĩtire hĩndĩ ĩyo nĩguo mamenyire maikarĩte nake hau mona no mũndũ wa thĩ mareciria ndarameciria rĩu na rĩrĩa mamwĩtire na mamwĩraga atĩrĩrĩ we ndũramaka
na nĩ gũthira tũrathira. Ngai arotũteithia twende Jesu na tũmwende na ngoro citũ ciothe, tũmwende na tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie na ndarĩ hĩndĩ agatũtiganĩria, na hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake tũwĩtĩkie. Nĩ tondũ kwa nĩ maĩtĩkĩtie hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesu matingĩang'ang'anĩte, no nĩ manyihĩtie hinya ũcio. Onao nĩ monaga no mahote kũmũkĩra, makona ũyũ gũtirĩ kũndũ tũmuonete tũtirĩ twatega thamaki nake, kũu ũhoro wa iria-inĩ nĩ ithuĩ no tũmuonirie. Maka underestimate hinya ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Jesu, makaga kũmenya atĩ angĩkorwo maũndũ macio mangĩ mothe nĩ ahotaga gwĩka, gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere yake. Nĩ tondũ nĩ ekĩte maũndũ maingĩ mũno, nĩ aringĩte ciama nyingĩ mũno, nĩ ahonetie arwaru, nĩ aheanĩte gĩa kũrĩa, nĩ ahoire andũ makahonoka, nĩ aumagwo thutha nĩ mbũtũ nene, ona nĩ kũmatiga matigire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, nĩ atigĩte andũ ao na akarĩkia nao. No andũ aya bado monaga Jesu tarĩ o mũndũ wa kawaida, mati-understandaga no marĩ nake. Mwathani arotũteithia thĩinĩ wa nyũmba yake, tũkuũkĩrwo nĩ hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake, ũkamenyaga gũkĩra gũthiĩ na gũtinda ti hinya waku. Bwana asifiwe. Ona ti kwagĩrĩra, ona ti gũkinyanĩra, ona niĩ kũrũgama haha ti kũmenya mũno, kwĩna ingĩ mangĩhunjia wega kũngĩra. Bwana asifiwe. Ũkamenyaga hĩndĩ ciothe atĩ maũndũ marĩa mothe ũreka, hinya ũrĩa ũrahũthĩra ũroima thĩinĩ wake, na nĩwe ũrakũhotithia, na nĩwe ũragũtwara, na nĩwe ũgũkuĩte. Wona warĩkia kũmenya ũguo, ona rĩrĩa wakinya makũmbĩ-inĩ nĩ ũrĩririkanaga nĩ kũrĩ hinya mwerũ aheaga ngahota kũringa, nĩ kũrĩ hinya mwerũ ingĩtia na nduĩke wa gũtooria, nĩ kũrĩ ũmwe wĩ hinya mwerũ na ndendagia. Bwana asifiwe. Wake ndwendagio, wona wamũkaĩra na wamwĩta na wamwĩta wĩtĩkĩtie, arĩkaga maũndũ marĩa ũtangĩhota gwĩciria. Makũmbĩ no matũmaga twĩtĩkie Mwathani Jesu kana twĩtĩkie Ngai gũkĩra ũrĩa tũramwĩtĩkĩtie. Nĩ matũmaga tũmũmenye makĩria gũkĩra ũrĩa tũramũmenyaga mbere. Nĩ twathamĩrwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Daniel, ũhoro wa anake marĩ atatũ. Anake aya marũgamire me bũrũri wa ũgeni, no makĩrũgama na Ngai wao ũrĩa mareretwo nake, ũrĩa metĩkĩtie, na makiuga okorwo nĩ gũkua tũgũkua tũrĩ ake. Bwana asifiwe. Ona mona mwaki nĩguo ũrĩa matiericũkirwo, na marĩ atatũ gũtirĩ wericũkirwo. Nĩ tondũ maita maingĩ ithuĩ nĩ twericũkagwo, kwaritũha nĩ twericũkagwo, ũgakora no mũndũ ũmwe watoria, acio angĩ nĩ mahũndũka, aya gũtirĩ wahũndũkire. Marũgamire makiuga kana nĩ ũigio tũraikio mwaki. Ithuĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ tũĩ nĩ ekũhota. Ithuĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga ti mũhiano ta ũyũ, ekaga maũndũ ma magegania, na tũtingĩinamĩrĩra mũhianano ona ũngĩtwĩka atĩa. Ona nĩ kaba tũthire tũgatũranie nake. No rĩrĩa maikirio mwaki-inĩ, makorire Jesu ametereire harĩa akenete, nĩ tondũ nĩ mamũgocithia, na akĩmohora mĩkanda ĩrĩa mohetwo nayo, akĩmohora ũkombo wothe ũrĩa makuithĩtio, akĩma-set free. Koguo na makĩrũga kuma mwaki-inĩ matianyitĩrĩirwo, tondũ ndigwĩciria korwo marũgaga mohetwo nĩ mangĩahotire kuma mwaki-inĩ ũcio, no rĩu marũgire matarĩ ngombo. Bwana asifiwe. Na matianungire ndogo nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe tu, gwĩtĩkia Ngai. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe tu, kũgathĩrĩria rĩĩtwa rĩake, kũmwambararithia. Nĩ tondũ rĩrĩa moimire, mũthamaki aigire gũtirĩ Ngai ĩngĩinamagĩrĩrwo kũu, na akĩmera inyuĩ Ngai wanyu ũcio nĩwe tũrĩhoyaga, Ngai wanyu na gũtirĩ ũngĩ. Arĩa mamacukĩte, arĩa mamaingagĩrĩra,
nĩ gũconoka maconokire. Arĩa mameraga reke tuone Ngai ũcio mwĩgathagĩrĩria nake, reke tuone Ngai ũcio mũtindaga mũgĩtũhe ũhoro wake, reke tuone ũrĩa egwĩka. Ngai wao nĩ okire na agĩka, na rekorwo Ngai atũteithia rĩrĩa tũkinyĩte mũico, rĩrĩa tũrathekererwo nĩ thũ citũ, rĩrĩa tũrerorwo nĩ arĩa matoĩ Ngai. Matũũraga itho ndikwĩraga maũndũ maya ũtũũraga wĩkaga, ithe ndikwĩraga Ngai ũyũ ũtũũraga ũrũmagĩrĩra, ithe ndikwĩraga ũhoro wa Ngai ũyũ ũtũũraga ũtungataga. Rĩu cũthĩrĩria nĩ agũtiganĩirie, na rĩkorwo nĩ twakinya ihinda ta rĩu tũkarũgania Ngai nĩ agatũteithia. Tũririkane anake aya tũrũgame tao, tũmwĩre Mwathani nĩ wa gũtũhonokia, tũgũthira tũrĩ aku, na nĩ ma Ngai nĩ agatũhonokia nĩgetha agocithio. Nĩ tondũ rĩrĩa ũrorwo nĩ hinya, nĩ tondũ rĩrĩa ũrericũkwo nĩ gũcambithia ũcambithagia rĩtwa rĩa Mwathani, nĩ ũgiragia kinyanĩrie ũrĩa ekwendaga gwĩka, nĩ ũgiragĩrĩria ũcio ũngĩ ahonoke, nĩ ũgiragĩrĩria amenywo nĩ ũcio ũngĩ ũtamũĩ, ũcio ugaga gũtirĩ Ngai nĩ ũrigagĩrĩria. Nĩ kaba ona rĩrĩa tũkinyĩte mũico, ona rĩrĩa tũrathekererwo, tũkamera ona kana nĩ gũthiĩ ndĩ thĩinĩ wake, na nĩ njũĩ nĩ ngatũũrania nake. Na angĩkorwo nĩ egwĩtĩkĩra ndorie, ngũtoria ndĩ thĩinĩ wake na thiĩ na mbere na kũmũtungata, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai. Bwana asifiwe. Na o ũrĩa makũmbĩ me manene, ũguo noguo Ngai ambararagio makĩria. O ũrĩa irĩma ci nene, ũguo noguo Ngai agocagwo makĩria. No nĩ twetĩkĩra gũtoria, nĩ twetĩkĩria kũũmĩrĩria na gũikara harĩ we. Nĩ tũcemanagia na maũndũ maingĩ mũno, nĩ tũrĩ limitations nyingĩ mũno mũhuro wa riũa, na rĩngĩ mũndũ nĩ aroraga ũndũ ũrĩa aragerera akona ta rĩuga mũnene gũkĩra wa ũrĩa ũngĩ, no wathiĩ kũrĩ ũngĩ akũhe rũgano rũrĩa aragerera ũkona nga rwaku ruma rwegega. Bwana asifiwe. O ũrĩa challenges ciĩ nyingĩ, Ngai noguo akoragwo mũingĩ thĩinĩ waku, angĩkorwo nĩwe wĩ thĩinĩ waku. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩaga na ihinda na ngwatanĩro njega nake, nĩ ũtuĩkaga wa kũmwĩtigĩra na kũmũtĩĩa, nĩ ũtuĩkaga wa gũcaria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake, nĩ ũtuĩkaga wa gũcaria wendo ũyũ atwendete naguo, nĩ tondũ nĩma nĩ atwendete. Arutwo aya Jesũ matiĩtigĩrĩte Jesũ, matiamwĩtigĩrĩte, ona magĩtwarana nake, ona magĩka maũndũ marĩa mothe mekaga, matiamwĩtigagĩra. Na kiugo gĩtwĩraga gwĩtigĩra Ngai nĩguo kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ. Matiamwĩtigagĩra, ona matiarĩ na ũhoro, mamuoyaga tu ta mũndũ wa kawaida, no nĩ metigĩrire makũmbĩ. Rĩrĩa makũmbĩ mokire, makũmbĩ nĩo matũmire mete Mwathani Jesũ. Metigĩrire makũmbĩ no matiĩtigĩrire Mwathani Jesũ, matiamwĩtigĩrĩte. Rĩu hihi niĩ nawe rĩ, nĩkĩ tũretigĩra mũno ũmũthĩ? Tũretigĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, tũretigĩra maũndũ marĩa tũragerera, kana nĩ tũretigĩra Ngai witũ tũkamũtĩĩa, tũkaga kũmũkua kawaida, tũkaga kũmũmenyera? Tondũ nĩ kũmenyera mamenyerete Jesũ, na nĩkĩo matingĩonire hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Mũndũ agĩkũmenyera ona ũngĩmwĩra ta ndaiguaga, tondũ nĩ akũmenyerete. Nĩ kaba tũngĩaga kũmenyera Ngai ta ũrĩa arutwo mamũmenyerete, makaga kũmwĩtigĩra, magetigagĩra challenges iria maragera. Nĩ tondũ the moment wambĩrĩria gwĩtigĩra challenges icio, ũgũtuĩka ngombo, ũgũtuĩka ngombo ya mathĩna macio ũragerera. Na wona watuĩka ngombo, ũkabatara gwĩtigĩra Ngai nĩgetha oke akuohorie ũkombo ũyũ. Rĩmwe nĩ tũingagĩria ũkombo-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga gwĩtigĩra Ngai, tũgetigĩra maũndũ marĩa tũragerera, handũ ha tũmwĩre tũmenyithagie mabataro maitũ mothe twĩhokete nĩ egũtũhingĩria. Maũndũ marĩa matũkora, maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri, andũ aingĩ mena guoya, no matiracũthĩrĩria Ngai ũrĩa watũmire Isaac agethe maita igana kwa igana kwĩna ng'aragu. Andũ matiraririkana Ngai ũcio, andũ matiraririkana Ngai ũcio, maracũthĩrĩria ũrĩa gũhana, o ũrĩa magoti mongereirwo. Rĩu nĩ rwĩmbo rũrĩa andũ maraina, nginya andũ arĩa metanĩtio na Ngai.
handu ha turugame tukomera rindu tukamera ngikorwo Isaac ni agethire igana kwa igana ndari kindu ateire ona ithuĩ nĩ tũkũgetha ona biacara citũ nĩ ikũrũgama ona ciana citũ itigũbutwo mawĩra ona nĩ kwandĩkwo mekwandĩkwo arĩa matarĩ mawĩra ona thibitarĩ itikwaga ndawa. Bwana asifiwe. Ona cukuru tũtikũremwo nĩ kũrĩha nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, twĩrĩ a Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ na nĩ egũtũhoreria. Wona twamwĩhoka ndarĩ hĩndĩ arĩtũtiganĩria. Wona twamwĩhoka nĩ ekũrũgama na ithuĩ. Wona twamwĩhoka no tũrĩ na rwĩmbo rwa ũhotani. No marĩũrania kaĩ mahoyaga u kaĩ karĩ atĩa mekaga matoria ihinda iritũ ũũ nĩ tũgũtoria. No nĩ twĩhoka Jesu na twetĩkĩra ikare thĩinĩ witũ na ithuĩ tũikare thĩinĩ wake na tũtĩe hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Bwana asifiwe. Tũtĩe hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake na tũmwĩtĩkie nĩ tondũ arutwo bado matiĩtĩkĩtie Jesu ona makĩmwĩta matiamwĩtĩkĩtie na nĩkĩo arahũka nĩ amakũmire akĩmoria kaĩ wĩtĩkio wanyu ũrĩ ha. Mamwĩtaga tu kũmwĩta nĩ mamũmenyerete mamwĩtaga tu makũgeria mageragia kana no ahote mithi marĩa mangĩ ndahotaga teke tũmwĩte tũrore kana no nĩ ekũhota nĩkĩo mamwĩtaga no matiamwĩtaga tondũ nĩ metĩkĩtie kuma thĩinĩ wa ngoro ciao atĩ wona akũma rũhuho wona akũma makũmbĩ nĩ mekũrũgama matiĩtĩkĩtie maĩtagwo mũndũ wa kawaida magerie na rĩkorwo Ngai no atũteithie niĩ na inyuĩ tũtigacoke kũgeria Ngai tũtikageragia Ngai tondũ nĩ tũrĩceragĩrwo twagaria Ngai nĩ tũrĩceragĩrwo. Acio nĩ egami kĩrathimarĩ nĩ gũthomithio mathomithagio. Bwana asifiwe. Tondũ korwo nĩ mamwĩtĩkĩtie ndangĩamoririe kĩũria kiuga moririe tondũ amoririe kaĩ wĩtĩkio wanyu wĩkũ tondũ nĩ amenyire matikũmwĩtĩkĩtie na matiretĩkia hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake no nĩ kũmũira maramũira. Mwathani arotũteithia tũmwende kuma thĩinĩ wa ngoro citũ tũmũgocithĩrie kũrĩa guothe tũrĩthiaga tũmanagĩrĩrie na tũgathagĩrĩrie Ngai witũ ona rĩrĩa twakinya mũico ona rĩrĩa tworio ciũria ona rĩrĩa twanyũrũrio tũkametererai muone ũrĩa Ngai witũ egwĩka. Musa arakinyire iria-inĩ aranagenio nĩ andũ kĩũndũ atangĩrecirio nake no gĩkĩ kĩagĩta Ngai aroigĩrĩra mũtĩ na arero andũ acio me thutha wanyu thũ icio ciĩ thutha wanyu mũtigaciona rĩngĩ. Nake aragĩa na ũcamba arera andũ etererai muone Ngai ũrĩa egwĩka. Bwana asifiwe. Na rĩkorwo twakinya hau nĩ tũrĩraga andũ mũtũnyũrũrie rĩu twĩ thĩ no mwetererai muone Ngai witũ ũrĩa egwĩka. Etererai muone Ngai witũ nĩ egũtũhonokia. Etererai muone nĩ tondũ no egũka ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai no egũka na nĩ egũtũhonokia. No nĩ arĩa mekũmwĩhoka arĩa marĩrũgama makagĩa nĩ matigari matigũthira tondũ wona wamwĩtĩkia nĩma nĩ ekaga maũndũ manene ma magegania. No maũndũ macio mothe ngĩrĩkia ha ũndũ ngwenda tũmenye ngĩrĩkia niĩ nawe tũmenye atĩrĩrĩ kwĩ hĩndĩ tũrĩkora mathĩna-inĩ kwĩ hĩndĩ tũrĩkora magerio-inĩ kwĩ hĩndĩ tũrĩkora iũndũ-inĩ nditũ na twamwĩta ndagoka. Kwĩ hĩndĩ ũgekora kĩũndũ-inĩ na ti atĩ tondũ nĩ mũnarĩtwo nake ti tondũ nĩ akũmenete aca no kwĩ hĩndĩ ũkamwĩta na ndagoka. Ũndũ ũrĩa ũgakorwo ũkĩmwĩta akũhonokie ndagakũhonokia no ũgakinyanĩra ũrĩa ũtagakorwo ũkĩenda. Ũndũ ũcio no ũgakinyanĩra ũrĩa ũtagakorwo ũkĩenda. Ũririkane Johana Mũbatithania arahunjirie arathondeka njĩra ararĩkia. Mwathani Jesu aroka arambĩrĩria wĩra. John aranyitwo arahingĩrwo. John etereire Jesu no kũmũhonokia ararengirwo mũtwe o Jesu akĩhunjagia.
Agatumana muthie murie kana nima niwe. Na nĩ ararengirwo mũtwe. Nĩ ararengirwo mũtwe. O etereire Jesu akamũhonokia. Jesu ndangĩaremetwo nĩ kũmũhonokia. Ndangĩaremetwo. Tondũ wahingũrĩire Petero kũrĩa ahingĩtwo. Akĩmũhonokia. Koguo nake ndangĩaremetwo nĩ kũmũhonokia. Koguo menye kwĩhĩndĩ ĩrĩkinya. Ũndũ ũcio wĩtigĩrĩte mũno nĩ ũgakinyanĩra. Ũndũ ũcio ũrakũguoyohia mũno no ũgakinyanĩra. Na agatigwo arĩ o Ngai. Na agatigwo akwendete. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ. Rĩrĩa kanyuka gatarũ gaku akanyua maĩ-rĩ. Rĩrĩa gakanyua maĩ na gacibĩke na kũu thĩ-rĩ. Ũgathirĩra wĩ waũ. Ũgathirĩra ũkĩmũrumaga-ĩ. Ũgathirĩra ũkĩmũgocaga-ĩ. Kana ũgathirĩra wĩ waũ. Ũmenye Meshak gatarũ kao nĩ maĩ kanyuaga. No magĩtĩkĩra kanyue. Magĩtĩkĩra gũikio mwaki-inĩ ũcio. Rĩu we ũmenye kwĩ mwaki ũrĩ ikio na ndũkoimĩra. No ũcio tiguo mũico wa maũndũ. Ũcio tiguo mũico wa maũndũ. Mũico wa maũndũ nĩ atĩrĩrĩ, kiugo kĩa mũico-rĩ ũkaria kĩrĩkũ. Arutwo a Jesu makĩrutwo gũkũ thĩ-rĩ, marakuire ikuũ cia ruo. Na nĩ makuire na nĩ moragirwo. Makĩiguaga ruo rũingĩ. Stefano arahorirwo na mahiga. Akĩiguaga ruo rũingĩ. No makuire o makĩanagĩrĩra. Matiamũkanire. Mwathani arotũteithia. Ona rĩrĩa agakorwo tũgĩciania tũkirĩire. Ona rĩrĩa atagatũhonokia. Akareka tũthirĩre. Tũgathirĩra twĩ thĩinĩ wake. Tũtikanamũkane. Nĩga tũgatũrania nake. Ona rĩrĩa maũndũ macio makaritũha mũno. Na reke ũndũ ũcio hanĩke. Ndũkanamũkane. Ũkaina rwĩmbo rwerũ. Ũgathiĩ ũkainaga rwĩmbo rwerũ. Ũgathiĩ ũkainaga rwĩmbo rwa kũmũgoca. Ũgathiĩ ũkainaga rwĩmbo rwa kũmwambararia. Ũgathiĩ ũkĩmũinaga rwĩmbo rũrĩa ainagĩrwo matu-inĩ. Ũkĩmũgocaga. Ũkĩmũtĩithagia. Nĩ tondũ ihinda nĩ rĩroka. Ti kũhũtha kũrahũtha nĩ kũritũha kũraritũha. No arĩa twĩhokete Ngai. Rekei tũmwĩhoke gũkĩra tũramwĩhokete ira. Rekei tũmwende. Na rekei tũthiĩ kwĩra maũndũ ma gũkũ thĩ. Tũmenye nĩ kũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ tũthiaga. Nĩ tondũ kũriganĩrwo gwĩ kũndũ tũthiaga. Nĩkuo gũtũmaga. Nginya rĩrĩa wakinya mũico. Nginya rĩrĩa ihinda nĩ rĩkinyire nĩ ũrĩmwĩta na ndegũka. Ũkamũkana. Kana ũkamũtiganĩria. No ngoro yaku ĩngĩkorwo yũĩ nama nĩ ũmwĩrirĩirie. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ itũũra rĩngĩ. Na nĩ ũĩ nĩ ũĩ biũ. Atĩ mũtũrĩre wa gũkũ thĩ tiguo mũico. Ona ihinda rĩu rĩaritũha ndũkamũtiganĩria. Nĩ tũtungatei Ngai. Twende Ngai. Ona kwaritũha twende Ngai. Ona kwahũtha twende Ngai. Na tũmwĩhokage hĩndĩ ciothe. Tũtikaigage maũndũ maitũ mbere. Tũtikaigage indo citũ mbere. Tũtikaigage hinya witũ mbere. Kũrĩa tũtũma tũgerere ruo-inĩ nĩgetha agocwo. Rekei agocithio. Tondũ tũtikanunga ndogo. Tũriumagĩra tũrĩ ahotani. Nĩ tondũ thahabu njega ĩgeragio mwaki-inĩ. Wona waririkana ũguo nĩ ũrĩhotaga gũtooria. Wona waririkana ũguo nĩ ũrĩhotaga gũikara ta mũbango wake. Nĩ ũrĩhotaga kũũmanĩrĩria. Ona wakinya he mũndũ ũrona gatarũ nĩ kanyuire maĩ. Nĩ ũrĩonaga ciugo cia kũmwĩra. Ndũrĩmũragaga ngoro. Nĩ ũrĩmwĩraga wĩkaze nĩ ũgũtooria. Nĩ ũrĩmwĩraga ha ũmũkwendete. Wendo wa magegania. Nĩ tondũ ithuĩ twĩtĩtwo na tũkaguũrĩrio kũmenya. Reke kũmenya gwitũ Ngai witũ tũmũgathagĩrĩrie. Tũtikaragie ta andũ athĩ ona kwahana atĩa. Tũteke Ngai nĩ egũtũrathima na tũgũtuĩka matigari make maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ nĩ tũkũmwĩhoka. Aikare thĩinĩ waku nawe ũikare thĩinĩ wake. Oguo wamwĩtĩkĩrire ĩtĩkĩra mũtwarane. Nĩ tondũ we ti mũndũ wa thĩ.
Na muthenya wa umuthi uririkane Jesu ucio ni wakiri waku aturaga gutetagira ona wathi kuherithio ni baba rimwe ni agutetagira no he muthenya ugakia cenjie giti he muthenya agacenjia giti thaa ici ni wakiri waku mwende no murumie na mutorane na mwihoke riria aikarire giti kia jaji ni gwakorwo gwi kuritu muno. He will be the same man no giti agacenjia na cenjia giti gwakorwo gwi kuritu tondu gugucirithia gagucirithia reke agicenjia giti akorwo atuteteire tukorwo tuyohithanitie nake tukorwo tumwendete na tumuturire na maundu mothe maria turigeragira tukamwihokaga ona kwaritu na kwahutha rekei tumwihokage. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kanitha turi arathime hei tumuhurire ruhi ringi muhunjia itu omothe na ni Ngai kumuhuthira ati tukimuhe ngeithi. Tumekupea salamu upeleke kwenye umetoka. Wire andu a mbere ya turi arathime na ni mamukire ngeithi cia andu a Membri Parish. Tukurikia githomo gitu na kuina rwimbo ruria iria nguru 304 236 na mbere ya tuinite ni ngwenda kuria he mundu wi hau ungienda kutikira Jesu ta mwathani wake. He mundu tura hau ikumbi-ini angikorwo ni hari elders me haha ni mekuhoya nake ndakanaige ni twamumire handu wi hau o tukithia na mbere okorwo wi hau no umire utire hindi njerere. Turikie na rwimbo rwa 304 236 kifungo kia mbere na gia keri na chorus niguo toe kirathimo. Mwathani wetu Yesu Kristo na wa Ngai na yogwatana. Twarikia githomo gitu kia muthenya wa umuthi mugie na wiki njega ya kirathimo. Ngai amuonekanire maundu-ini manyu mothe nginya ihinda riria Ngai egutuonania. Nie ngumutongoragia njitagwo Pauline Githara, miaho miega ni honokete ina Jesu twindugu mutuike akurathimwo. Tugucokia ibuku na rwimbo ru. Praise team tutongore.
rugendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesũ mugwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ